Haya, gwatuĩka nĩ kuonekana hiti na ithuĩ tũrauga haha hihi no korwo hiti ĩyo yonekana harĩa hakuhĩ na Imenti House. Good morning, good morning, good morning mwĩroreri wa Kameme rũcinĩ rũrũ. No tũthiĩte wega, tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya cararũkũ. Twĩ haha twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Bahati ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri, twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Embakasi. Na nyenda hĩndĩ ciothe ndindangĩenda kuga Embakasi East na nĩ Embakasi North. James Gakuya kwa Embakasi East nĩ kũrĩa nĩ kwa Kũu nĩ kwa Bob Babu Owino. Owino, ĩ. Na twĩna mũthuri ti Dennis Gathaiya, board chair, akoragwo kũrĩa gwitũ gwa Kameme FM. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka gwĩtĩkĩra gũka twaranĩrie rũcinĩ rũrũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ ya cararũkũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ aragĩire na gĩikaro na arĩa marĩ ambunge a hau kabere a gĩcigo kĩa Mount Kenya, kũrĩa maũndũ matiganĩte megĩmainie na ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ mararĩrĩirio. Ica ikuhĩ Mudavadi akoretwo agĩtabania icera ona kũgĩa na mĩario na atongoria aya a gĩcigo gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana tarĩ njĩra ĩmwe ya kwarĩrĩria kwarĩra kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022. Nũngari wa Kamau nĩ aratũtambũrũkĩria ndeto ĩno nĩgetha tũcoke tũmĩarĩrĩrie. Musalia Mudavadi nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo makĩyumĩria na njĩra nene na kuga nĩ magakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022. Akoretwo akĩyarĩra na njĩra ya kũgenda thĩinĩ wa icigo ngũrani cia bũrũri, ũndũ ũmwe na kũgĩa na ciikaro na atongoria arĩa mangĩmũteithĩrĩria gwakĩrĩria kĩoneki gĩake. Gĩcigo kĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ imwe cia icigo iria akoretwo akĩrũthĩrĩria na njĩra nene, akĩgĩa na ciikaro na atongoria a gĩcigo gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ matigwo na ciũria ngũrani cia kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrugwo. Atongoria hau gabere kuma gĩcigo gĩkĩ arĩa mauma mũcemanio-inĩ wa kerĩ-inĩ nake ũmũthĩ makĩrũria ndeto makĩria gũkũ, nake Musalia akiuga mũcemanio ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthio na hanini. Mũndũ akiuga nĩ arenda kũrora Central nĩgetha akona kura rĩ, ndũngĩmwĩra aca, tondũ Central ti ya mũndũ ũmwe, na tũngiuga atĩ ĩno Central nĩ ya ng'ania. It is a very important meeting. It should not be taken lightly. Atongoria aya matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kandara Joshua Toro makiuga kura cia Mount Kenya gũtirĩ mũndũ cigĩirwo na gũtirĩ mũtongoria wagĩrĩirwo nĩ kwĩhũra nacio gĩthũri, gũkũ makiuga atongoria othe nĩ anyite ũgeni kwendia cioneki ciao kũrĩ mũingĩ. Mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ nĩ eke atĩ nĩ ahingũrĩrwo mĩrango athiĩ yarie, na wone yaria rĩ, andũ maigua sera ciake rĩ, makauga ũcio nowe hihi ũngĩkorwo akĩrĩ president mwega. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ maiguithanĩirie kũnyita mbaru kura ya mawoni ona ningĩ ũcenjia wa gatiba mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Kwa hivyo msimamo wetu ni kwamba Wakenya wajadiliane na tusifanye majadiliano yetu yawe ya watu wachache. Tunataka majadiliano yetu yawe yale ambayo yatahusisha Wakenya katika pembe zote. Tukwenda ũhoro ũcio wa kũnyitithania Kenya ithuothe tũkorwo tũrĩ ho nĩgetha tũteithie andũ acio mambĩrĩirie marĩ Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, no nĩ tũkwenda ona ithuĩ gũkorwo tũrĩ ho nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩe na mĩri na ũkorwo ũrĩ wa andũ othe. Maya magĩthiaga na mbere, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ũkĩrĩirie ateti arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ndeto itarĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ, akiuga ihinda rĩa ng'ano nĩ ithiru na nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Nikifanya kazi na Otiji ndio iko makosa? Nikifanya kazi na Omboko Milemba iko makosa? Mumekubali tufanye kazi pamoja? Mumekubali tufanye kazi pamoja? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Riboti ĩyo ya Nũngari wa Kamau nĩyo hau nĩho tũrenda kwambĩka ndereti itũ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ya cararũkũ igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi. Reke ngũririkanie tũmaũndũ tũigana ũna. Kaũndũ kamwe ndĩrenda gũkũririkania nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya ũngĩ haha ngathĩti-inĩ he hĩndĩ harorĩtio atĩrĩrĩ, kana Musalia Mudavadi ena hinya na ena ma, in fact nĩ ngathĩti ya mũthenya wake, nĩ ngathĩti ya ira ĩrorĩtie atĩrĩrĩ, kana Musalia Mudavadi ena mayũ ma gũtuĩka opposition chief, kana ena mayũ ma gũtuĩka mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro. Musalia Mudavadi nĩ akoragwo akĩrwo nĩwe gentleman wa politics cia Kenya, na andũ aya atongoria aya arĩa marĩ a mbunge na maseneta hau kabere rĩ, arĩa marathire gũcemania na Musalia Mudavadi rĩ, mũcemanio ũyũ na ngwenda kũria kĩũria very direct, wĩna meaning iĩ Kana no mũcemanio o ta ũrĩa ũngĩ arĩa andũ erĩ mangĩthiĩ macemanie mũkawa manyue cai na ũhoro ũcio tũriganĩrwo. Tũhũrĩre thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6 kana ũthiĩ harĩa Facebook Kameme TV Kenya kana ũthiĩ wethe Ndung'u Mburu thĩinĩ wa Facebook o like page ĩyo ũcoke twaranĩrie ũtige comment yaku hau nĩ ngũthiĩ na mbere na gũcithoma. Andũ arĩa marathire harĩa gũcemania na Mudavadi rĩ nĩ andũ mahotetwo othe thĩinĩ wa gĩthurano gũgĩkinya 2017 othe either mũndũ hau kabere nĩ ahotetwo kana 2017 othe nĩ mahamũrithirio. Musalia Mudavadi onake 2017 nĩ ahamũrithirio nĩ akĩgũithirio. Mũcemanio ũyũ rĩ nĩ consequential Gathaia. Reke njuge Mburu atĩrĩrĩ, rĩu bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ ihoto na gatiba nĩ ĩheanĩte ihoto ona nĩ tũngĩenda gũcemania nawe mũkawa fulani na twĩte andĩki a mohoro no tũcemanie. Ũguo reke tuge andũ gũcemania ti ũru na gũikara thĩ gũcira ti ũru, no rĩu rĩ aya nĩ ateti kuma Mudavadi na ateti arĩa othe mararĩ nao. Wa mbere othe nĩ ateti magwĩte itĩ na no wega gũikara thĩ gũcemania, no niĩ ngũkũhe mũbano ngwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu thĩinĩ wa Premier League ya Ngeretha rĩ timu ta Arsenal na Chelsea na Manchester United igĩthaka rĩ ti kuga anake harĩa hanyu rari matithakaga, othe marathaka mũbira ũmwe, no ti kuga arĩa anene magĩthaka aya nini matirathaka, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agirĩtio gũthaka. Koguo Mudavadi na andũ arĩa maracemanĩtie nao gũcemania rĩ hatirĩ na thĩna, matigirĩtio gũcemania, reke macemanie mahũre siasa ciao. No ũguo ti kuga atĩrĩrĩ atĩ ti kuga atĩ gũtirĩ na other players, and sorry to say kwĩna other players mena mayũ na thĩna mũritũ wa gĩũteti. Aya me relegation ĩ meyo. Ndung'u wa Mburu, niĩ ngĩnyita ndeto ĩyo ngwenda kuga andũ arĩa maragomanĩte na Musalia Mudavadi ndikuona mahĩtia o mothe ma kũgomana na Musalia Mudavadi, kana mũndũ nĩ politically naive kana nĩ mũndũ siasa ciake cina mĩri. Ngwĩciria Mudavadi rĩ tigane handũ hanini atigagia tondũ weakness yake na mũndũ wĩtagwo Kivutha Kibwana nĩ ĩmwe, nĩ andũ matahotaga gũkorwo atĩ ti andũ a kũhota gũkorwo nĩ andũ a kwĩyaria kũhingũka. Koguo that weakness nĩ mũrĩaga mũno tondũ Mudavadi nĩ mũndũ ũragĩrĩirwo gũkorwo agĩthonga, no ngĩcũthĩrĩria atĩ nĩ aremagwo nĩ gũkomandi nyamũ ĩtagwo Western Region, akarũgama kuo na ANC na agatamũrwo nĩ Raila kuo. Rĩu mbara yake nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ tondũ kwanja ũngĩaga kũnyitwo ũkorwo ndũranyitwo mbaru macinani gwaku gũcoka kũhoteithio wana kũu nja nĩ ũhoro mũrimũ tondũ mũno wona njamba ici ihotaga gũkorwo cina stamina. Raila ambaga kũnyita region yake ĩtagwo Nyanza akamba akamĩkĩra mũhuko. Rĩu ũngĩhota kũbargain na nja nĩ ũkũhota kũbargain tondũ already wĩna home backing yake no ĩkorwo ĩ nditũ, no tondũ o toguo mũndũ ũgwĩtwo Gathaiya oiga aya mena constitutional right ya kwacembo gũcira kwaranĩria matanya ta macio mararia ma referendum no mega. No njuge atĩrĩrĩ, Mudavadi angĩkorwo nĩ acũthĩrĩria kona ndekũnyitana na timu ĩngĩ nĩ egũthiĩ e wiki gũcaria gĩtĩ, gũtirĩ mahĩtia tondũ mbathi ona ingĩkorwo cirĩ mbathi 5 gũtiramakania mbathi kana 5 we yaku namba yangĩkorwo ĩgakorwo ĩ namba 5 rĩ no ũrenda ũyũ oneke ĩ kĩharo rĩ gũtakĩrĩ mahĩtia tondũ rĩrĩ onake nĩ eũĩ na nĩ njũĩ nĩ ethimaga na akamenya mbathi yake harĩa ĩrĩ. Koguo ndĩciria angĩremwo nĩ kuoha mbathi yake harĩa he Ruto kana he Raila niĩ ndikuona mũndũ handũ hangĩ angĩkuhĩrĩria tondũ mbathi yake no third force irĩ ũguo tondũ tũkĩrĩ na ingĩ ciĩtagwo third force iria cia andũ aku na irĩ okuo na tũtingĩhota gũci tũtingĩ tondũ they have their political We nĩ ũkuga acio me relegation mũcemanio ũcio nĩ inconsequential? Niĩ kĩrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio no maragomanĩte na Raila mũthenya ũngĩ acio na rĩu rĩ angĩkorwo mekuona no wega gũthiũrũrũka ũguo nĩngũgua kĩhoto kĩao. Well, reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndikuona mahĩtia andũ acio magĩcemania tondũ angĩkorwo wa mbere nĩ andũ losers mangĩcemania maombolezi ma losers rĩ makorwo makĩarĩrĩria how they lost na no mende gũcoka powers-inĩ rĩ maombolezi mau makĩrĩ na thĩna ũrĩkũ? O toguo aku yauga rĩ, the other day marĩ na Raila Rĩu mena Mudavadi no rĩ mona na Uhuru no rĩ mona na Ruto. You see, andũ a kuomboreca rĩ gũtirĩ handũ matangĩomborecera o handũ mangĩona gacandika no meke atĩa. But let me tell you, na ndoiga ũguo mbere ya mwathani ũrĩa wĩ matu-inĩ, on my stand njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri, gũthurwo gwakwa kũrĩa thurĩtwo nĩ andũ, wĩtĩkio wakwa nĩ tofauti na wa andũ aingĩ. Ndĩkũrĩkia gũthurwo ingĩkagwa ndigacoka siasa-inĩ rĩngĩ. And I want to promise this media, ingĩthurwo ũrĩa thurĩtwo rĩu na ngathurwo rĩa kerĩ njoke ngwe biacara ĩyo nĩndatigana nayo, tondũ ti kuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩka atĩa angĩka. Tigĩra andũ arĩa angĩ meke maũndũ marĩkũ. There is life after politics. There is life after politics. Na nĩ ngwenda kũhoya andũ aitũ mũrimũ ũcio wa gwĩciria ũtarĩ siasa-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgeka, it is completely wrong. Invest ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ no ũkarĩkia na siasa ticio ũgakua nacio na wĩke maũndũ mangĩ. Tũngĩeheria mũrimũ ũcio rĩ, we can say very well no kũrĩa andũ manyitirwo nĩ kacumba kau atĩ egũtũra ahũranagĩra na nĩ agũire na no arenda gĩtĩ rĩngĩ. Let me tell you, ona ũguo aigua makiuga haha rĩ, ona ũguo president mathiĩ na gũkũ rĩ, ona ũguo Ruto athiĩ na kũrĩa rĩ, ũrĩa ũngĩ agathiĩ rĩ, nĩ ngwenda kũmaririkania othe nginya president nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Uhuru arĩ ho just the other day akĩhoya kura, nĩ ma arahoyaga ũ? Wanjikũ Rĩrĩa ararĩ ho akĩhoya kura arahoyaga ũ? Wanjikũ. Mudavadi ararĩ ho na ũrĩa ũngĩ. Andũ nĩ matige kũ divert attention, kura ciĩna mũndũ wĩtagwo Wanjikũ. If you want to vote, concentrate with Wanjikũ. Ũthiĩ kũrĩa Wanjikũ arĩ ũhoe kura, Wanjikũ nĩ agatua cira ageka atĩa. No toguo Gakuya auga atĩrĩrĩ, you know, na nĩ ngwenda kuga na mwario ya Ũgĩkũyũ tondũ haha tũraria Gĩkũyũ na haha nĩ cararũkũ. He thimũ ya Mũgĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ, ya kũnyitĩrĩrio ndĩgwatagia. Na ngwĩciria nĩ wĩ thimũ ĩyo ya kũnyitĩrĩrwo ndĩgwatagia. Andũ amwe rĩ manyitĩrĩirwo me student, makĩrutwo student kĩrathi makĩheo power ta Mudavadi makĩheo power nĩ Moi. He nursed them. Ndarĩ ĩtĩkĩra gũkinya thĩ na magũrũ make athiĩ kwa Wanjikũ, arathiĩ kwĩ losers. Let me tell you, Uhuru rĩrĩa onirio kĩara nĩ Moi rĩ, 202 akĩhũgũka gwa Saitũ na angĩ mau akiuga ũyũ nĩwe ndona ũngĩtuĩka kĩ, agĩtuĩka project, agĩtuĩka project. Nĩ ahotire? Ndahotire nginya rĩrĩa etĩkirie 2013 gũkinya thĩ na magũrũ make acoke kwĩ Wanjikũ, athiĩ kwĩ Wanjikũ ahoe kĩ, ahoe kura. Na kũhoya kura kũu reka ngwĩre rĩ, andũ aingĩ nĩ mariganĩirwo mũno. Nĩwona Ruto ũrona agĩthiĩ gũthiĩ kwĩ Wanjikũ, that's the right thing. Go to the people ũhoe kura ciaku, ũkaheo ũmenye matikwendete, ũimwo ũmenye makwendete kana nĩ megũkũhe. Mũcemanio ũcio ũngĩnyita ngathĩti ĩno ya People Daily, rũgano rũrũ nĩ ngũkwĩrĩte rwĩ haha na karatathi ka namba 5 rĩ, gũgatuĩka atĩrĩrĩ, kana ũrĩa maraugaga nĩ atĩrĩrĩ atĩ mararagĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ referendum. Thũ wagĩthoma rũgano rũrũ ũkona to referendum, tondũ mũcemanio ũyũ ũrarĩ wa mathaa 4 nĩ mararĩrĩria mũno maũndũ megiĩ 2022. Gũgatuĩka atĩrĩrĩ, Mudavadi arauga atĩrĩrĩ, we do not want to polarize the country over the referendum debate. Instead we want to have the debate to be sober, which will unite the country for prosperity. Nĩ ũhoro wĩgiĩ referendum na kũ-discuss maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo kĩũria kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa referendum. Nĩ tũraiguire Uhuru akiuga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũyũ wa winner takes it all nĩ wagĩrĩire kũrorwo rita rĩngĩ. Ũũ nĩ kuga rĩu direction ĩrĩa tũrorete, tondũ rĩu ona atongoria macemania rĩu maroneka tarĩ o ũndũ ũcio marathiĩ kũ discuss. Ũũ nĩ kuga hihi atĩ ĩyo nĩyo direction ĩrĩa tũrorete ya referendum? Mbũrũ ndikwenda kuga ĩ kana ca ũhoro wĩgiĩ referendum, tondũ wa mbere niĩ nawe tũtirĩ thĩinĩ wa ruling class, na nĩ unfortunate atĩ andũ arĩa matarĩ ũtongoria-inĩ nĩo mararĩrĩria ũhoro wa referendum. No andũ arĩa mena hinya wa kũhotithia referendum ĩkĩke kana yage gwĩkĩka nĩ mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri na mheshimiwa Gakuya arĩa marĩ thĩinĩ wa ũtongoria oro hamwe na atongoria a gĩbũrũri magĩtongorio nĩ president. So niĩ kũringana na wĩcirio wakwa no nĩ woni wakwa ta mũndũ kĩũmbe rĩ, ĩno nĩ timu ĩrageria gwĩcokanĩrĩria tondũ nĩ ĩrona harĩa mbere he nyamũ ĩretwo referendum, na tondũ referendum nĩ ĩkenda andũ a kũmĩnyitĩrĩra kana andũ a kũmĩhũra rĩ, rĩu nĩ gwĩcokanĩrĩria marecokanĩrĩria makauga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ referendum nĩ ĩgoka mbũrũ na twĩ heho-inĩ rĩ, tũgwĩcokanĩrĩria atĩa, tũkwĩbanga atĩa nĩgetha yoka rĩ tũgakorwo na bargaining power, either tũmĩhũrĩre marebe kana tũmĩgũithie. Ũcio nĩ woni wakwa, nĩ gwĩcokanĩrĩria marecokanĩrĩria, no itua rĩa mũico rĩna atongoria arĩa me wathani-inĩ thaa ici. Ũhoro wa referendum ndiendaga kwaria wayo mũno, no nĩ njugaga tondũ Wanjikũ oigaga punda imechoka na akauga punguza mzigo. Niĩ ndigwĩciria atĩ kupunguza mzigo nĩ gũthiĩ kũhingũra katiba tũkiriĩtĩre andũ itĩ. Niĩ ũhoro ũrĩa ona ũngĩerio nũ kana nũ, niĩ ndingĩrũgama naguo atĩ ũnjĩre atĩ tũkahingũrĩre andũ nabathi nĩgetha makona gwa gũikara. Kenya no nginya ĩkorwo na thayũ kuma 1963 rĩrĩa yaheirwo independence, na tũtingĩtuĩka atĩ ũmũthĩ ũgũtwĩra tũkahingũre constitution nĩgetha tũkiriĩte itĩ atĩ ũtwĩre no winner takes all. Reke ngwĩre, na nĩguo ndĩraigua mũndũ tondũ wa mbũrũ, ũngĩhingũra window ĩyo ĩrenda kũhingũrwo hau, ũreciria nĩ ciama cigana tũkorwo nacio registered? Nĩ makĩria ya ciama 40. Ciama icio ingĩrũgamagia president o kĩama o kĩama, tondũ nĩ hahingũrwo kamũrango atĩ nĩ harĩkoragwo na itĩ cirĩheanagwo burĩ rĩ, tũrĩmarutagĩra kũ? Niĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe, gũtirĩ hĩndĩ akorwo mbara no ĩrĩa tũkoragwo nayo, tondũ ngĩmĩrora mũthamaki wa bũrũri nĩ ta kuga atĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo atanyotokete nĩ ũmwe, na mũndũ ũcio atuĩka compromised gũkahora bũrũri, tondũ rĩrĩa arahorire Kenya githũ to kũhorera akĩhorire. Koguo rĩ, mũtigĩcirie ũhoro wake, mũmũnengere gĩtĩ gĩake kĩrĩa gĩtagwo official leader, mweherie maũndũ ma minority na majority, no mũtigatuongerere itĩ cia gũtwara kũ. Ĩ. Well, reke njuge atĩrĩrĩ, I agree with my brother here, Gakuya, atĩ Wanjikũ nĩ tũmenyere tũtikamuongerere mũrigo. Na njoke njuge kĩndũ kĩmwe ita-understandaga. Ndaiguire president wauga atĩ winner takes all. Uhuru nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ kuga Gĩkũyũ nĩ twatekire all? I don't get the answer of saying winner takes all. Maybe him and the family kana andũ angĩ nĩ mangĩtekete all, but you see, to me, tondũ nĩ Mũgĩkũyũ kuga atĩ winner takes all rĩ, Gakuya rĩ, nĩ kĩĩ Gĩkũyũ tũtekete all? Presidency. President, what is the president? Tukainukia kĩ? Tukainukia kĩ? You see, Gwitũ gũtirĩ bara. No, let me tell you, kuga atĩ winner takes all, rwĩmbo rũrainirwo nĩ Raila, rwainwo nĩ Raila Uhuru wambĩrĩria the winner takes all. Niĩ I have not understood up to now. No korwo winner takes all hihi nĩ mbeca ikĩoyagwo tũtekũmenya na kũu, no ngorwo nĩ kũ-benefit na kĩrĩ we have not taken. Na Mũgĩkũyũ nginya today he is the most marginalized person in the community. Warora input yake na kĩo gĩake na igoti rĩake, ũthiĩ Gĩkomba haha, it's completely finished. Ũthiĩ Ngara, it is completely finished. Ũthiĩ Grogon, it's completely finished. You see, andũ a biacara othe aitũ arĩa macapraire, arĩa mekire atĩa, they are completely paralyzed. Na tugage nĩguo tũrĩ Na tuge nĩ thirikari. Tũrariĩ rĩu rĩ, winner takes all, what did we take all? That's what I don't understand. Winner takes all, I don't understand. Rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ acio ũguo Gakuya uga rĩ, mabangĩrwo marehwo itĩ-inĩ. Haya, rĩrĩa Gakuya nake na community yake na kũu arĩkinya handũ anegene mũno rĩ, arehwo nake atonyio kĩ? Hau. Let me tell you, tũratwara bũrũri ũyũ kuma democracy kũũtwara in one party system, na tũkorwo twĩna problem in the world. Ona America ena mĩaka 250 gũthiĩ na igũrũ rĩ, there is a winner and there is loser. Loser. It is there. Na Ruto winner igana and loser. Let me tell you, tondũ wa rĩrĩ gĩthegero kĩrĩa tũrathiĩ rĩ, tũgũkorwo twĩ party ĩmwe, tũgakorwo twĩ hamwe atĩ rĩu nĩ party ĩmwe. Nĩ hinya. Ũyũ rĩ, nĩ bunda tũrahaka coka mwerũ na mũirũ ĩtuĩke bunda, no rĩrĩa mbura ĩkaura rangi ũyũ no ũgeka atĩa? Rangi ũyũ no ũgaitĩka. Itherũ. Because ndũkagiria, let me tell you, region balancing, ũhoro wa kabira, it will never end in the country. Tondũ niĩ ndĩkirie supply gĩtĩ njiarwo ndĩ Mũgĩkũyũ, maitũ anjia ndĩ Mũgĩkũyũ, ndaumire ndĩ mũciĩ ndĩkĩ. Wĩ Mũgĩkũyũ. Na Ngai nĩ ũĩ, na Ngai rĩrĩa andũ macirie ruga ĩmwe mũno mageka thabina rĩ, tondũ nyendaga kũribaa Bibilia mũno rĩ, rĩrĩa makaga thabina maria ũndũ ũmwe mũno akĩona maraka nginya makinye kũrĩa marenda gũthiĩ rĩ. House of Babel. House of Babel, amacenjirie ruga. Itherũ hau. Wetia nyondo ũkareherwo thoo. Na ngwĩciria hau nĩho tũrorete rĩu. Itherũ. Tũrorete rĩu ha gũtuĩka atĩrĩrĩ, rĩu tũkũreherwo, twetia nyondo tũkareherwo thoo nĩgetha confusion ĩke atĩa? Hau nĩho tũrorete. Tũhũrĩre thimũ mwĩroreri 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Mudavadi marathire gũcemania na atongoria mwameta losers. Reke tũmete atongoria tene. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri auga mararĩ maomboreci. Gĩtue thimũ. Kameme TV, hello. Hey, Dongo. Good morning. Morning. Ũhoro waku Mũnyĩrĩ? Nĩ ndiĩ na ũru Ndung'u. Rwakinyire o wega? Niĩ ndakinyire o wega. Ĩĩ. Na ngĩcokia ngatho nĩ gũtũngana nawe. Aya, asante sana. Ngeithĩria athuri acio matongoretio nĩ Gathaia Dennis. Wageithĩka mũno. Rĩu niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti Ndung'u rĩ. Gwakuo. Reke ngue kuo ta ndoro. Ĩĩ. Njuge atĩrĩrĩ. No wega gũgĩtũngana na andũ arĩa makĩgũire. Ĩĩ. Na ĩyo nĩ ngũrani, ĩyo kĩu nĩ kĩonereria kĩa rĩrĩ. Ĩĩ. Onawe ũrĩ o mũgũu. Tondũ ndũgĩbatiĩ gũgĩkorwo ũgĩtũngana na andũ arĩa ũbatiĩ gũtũngana na andũ othe. Ĩĩ. Niĩ nĩguo ingiuga atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ acarie andũ othe na atige gũcaria o arĩa magwĩte. Ĩĩ ũgĩtige gũtuonia mbica atĩ rĩu we nĩ ũrakĩonania nĩ ũrakĩmenya ũrĩndĩ ũrĩa o mũgũu nawe. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ tũtũngane na andũ othe makũhe mawoni mako. Nĩ tũmwendete Mũdavadi. Ĩĩ. No rĩu thĩna wake rĩ. O ũguo gakuia iga rĩ. Ndoĩ kwĩyaria. Ĩĩ. Na rĩu mũndũ ũremetwo nĩ kwĩyaria rĩ. Nĩ egũkĩhota gwĩtongoria 40 million. Hau no hinya. Nĩ thengio. Nĩ thengio Mũnyĩrĩ. Tinda wega. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Njeri Beba. Kwerwo atĩa mũthuri mũrata? Gũtirĩ ona ũru ona hanini ĩ. Ĩĩ gũkũ kwagĩrĩte mũno ĩ. Rware no kwega. Ĩĩ rware kwagĩrĩte biũ. Ĩĩ. Ndũkĩgeithie athuri acio hau. Mũno makĩria. Mũno. Ĩĩ wa mbere njuge ũyũ nĩ Njeri Beba kuma Nyĩrĩ ũrĩa ugaga tuko ndani ya Kameme TV kama mbegu ya avocado. Asante sana. Rĩu niĩ reke njuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mũdavadi rĩ. Na gũcemania na andũ arĩa magũire rĩ. Ũcio no ũndũ wa tũhũ tondũ rĩrĩ. Mũndũ angĩkorwo nĩ aremirwo gwetha kura nginya constituency yake kana county yake rĩ. Ũcoke ũmwe nĩ mũgũthiũrũrũka nake bũrũri mũgima mũgĩetha kura rĩ. Hau ndĩrona ũcio no wĩra wa tũhũ. Tondũ kwĩna atongoria angĩ mekuo mena mayo na mena mandacũ. Ĩĩ. Ũguo njuge atĩrĩrĩ. Hau Mũdavadi agwĩte tuothe. Ĩĩ na gũkũ no Kameme TV nĩ mwagĩrĩirwo nĩ MCA wa Rware wĩtagwo Paul Kanyarĩ na ũngĩ wĩtagwo Mary Ndomo. Thengio nĩ Njeri Beba nĩtũkwaranĩria we. Geithania mũno nĩ thengio nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Kabisa. Haya. Tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Ngura. Good morning sir. Good morning sir. Ũrĩa ũkuo wega? Nĩ ndĩkuo gũkũ mwena wa thĩ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Ngura? Ngeithĩria hacimu acio. Mũno mũno Ngura. Ĩĩ na gathiaga ithikĩra ho. Ndagĩthĩka mũno Ngura. Niĩ sikwenda kuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũmũthĩ tondũ mũtari nĩarekana kana ũgĩtongoria na nĩ mũteti rĩ. Niĩ thire ngĩenda kuga o mũndũ ena yani ũhoro wake wĩgiĩ kwarĩra gĩũthi. Rĩu tuge gĩũthi gĩake ararĩra na njĩra ĩyo. Ĩĩ nĩ kũrora na arĩa rĩngĩ magũire kana ũrĩa ũtaingĩrire. Arore hihi kana no ahote gũthondeka timu yake. Ona ũrakĩona timu ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩthiĩte mwena ũrĩa. Ĩĩ. Rĩu ningĩ otaguo Gathaia oiga ho ningĩ ũhoro wĩgiĩ referendum rĩ. Ona nĩ arakĩenda gũthondeka nĩgetha amenya nĩ egũthiĩ na akorwo na timu yake. Rĩu onake no meciria mega ekĩte. Na tũrakĩona 2022 ũrĩa gũgathiĩ na kabisa nake kanyita mwena ũrĩkũ na timu ĩyo arageria gũthondeka. Aya, thengio mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na ciugo ciaku. Asante sana. Tinda wega. Asante. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello Ndung'u. Ĩ Gaciemi. Ah, nĩ kwega mũno ĩ. Karati ĩno nĩ ya Mathĩra kana nĩ ya kũrĩa gwitũ rari? Ĩyo ti ya kwanyu nĩ ya gũkũ gwitũ Mathĩra. Okay, ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega mũno tũkĩarahũkire o wega ĩ. Ĩĩ. Ĩ reke njuge Mũdavadi gũtũngana na andũ acio magwĩte rĩ. No ikinya rĩega tondũ ona Uhuru nĩwe nĩarathiĩ agacemania na andũ ta Raila na nĩmagũire. Ĩĩ. Koguo hakĩthiĩ no nĩngũsupport acemanie nao. Ĩĩ. Na Uhuru onake tondũ reke niĩ hakwa mwena ndĩrona ta aratũgũithia mwena ũmwe rĩ. Agĩthiĩ na kũu gĩthumo nĩ atigage gũthiĩ gwĩka decision yake arĩ wiki. Ĩĩ. Nĩ aconsult andũ othe. Tondũ rĩu ningĩ haha rauga atĩ atĩ ithuĩ nĩ tuoete maũndũ mothe ithuĩ twahotanire rĩ. Ĩĩ. Gũkũ gwitũ ũngĩũka gũkũ Karatina rĩ. Mĩbarabara nyingĩ mũno iria mĩini ona itirathiĩka. Rĩrĩa arauga atĩ rĩu nĩ twatekire o hau nĩ hau nĩ ta hau nĩ gũtũgũithia. Ĩĩ na ndĩreta ngũgeithie nĩ mũirĩtu wĩtwo Karo ĩ. Ĩĩ. Na ũngĩ wĩtagwo Ngũi ahũrie biacara gũka Ithĩi. Aya, mageithie mũno mere ndageithĩka na nĩndĩmendete mũno. Thank you. Asante sana, tinda wega. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Wambũrũ. Ĩ Gatheru. Wega atĩa brother? Gũkũ no thũmbĩ na rũhuho, ũhoro wa Kamae? Ah, gũtirĩ na no kariũa karaukia gũcina arũme kĩhara ĩ. Ĩĩ. No tũgakĩũmĩria. Ngeithĩria James Gakuya hau na Kĩmani wa Ngũnjiri. No wĩkĩrĩte mburoko? Mwena ũyũ ndĩmwĩra iko njũkĩrie Kameme TV Brokoi. Thank you mũno. Ngeithĩria Dennis hau ndagagĩcokie. Gatheru nĩ ndagaithĩka mũno ũhoro waku. Gũtirĩ ũru. Ĩĩ. Akena nĩ kwaranĩria na inyuĩ. Ngĩingĩra ndereti-inĩ ũndũ mwambũreke njuge atĩrĩrĩ. Andũ aya gũcemania kwao niĩ ndinona gwĩ kũũru. No nginya maikare magĩkuhagĩrĩria Ruto tondũ nĩ marona Ruto rĩrĩa akaingĩra gĩtĩ-inĩ rĩ. Nĩ Ruto ti mũndũ wa gũthaka na mũndũ. Rĩu mbere ĩno ĩtagwo Mũdavadi no nginya yũka ũke haha he Ruto nĩgetha yone kana nĩ ĩkaheo gatĩ fulani. O rĩu nĩ marona atĩrĩrĩ. Baba kũrĩa aramera nĩ ekũmakinyia Kanani rĩ. Kanani yarĩ Jubilee nĩkĩo Kanani nĩwe wetaga Jubilee. Rĩu aya angĩ tũmĩrongo tũtũ tũngĩ no nginya tũke tũmumĩte thutha nĩgetha tũingĩre mbathi ĩno ya Jubilee. Rĩu niĩ nguona ũguo marenyitithania na Jubilee niĩ nguona he wega mũno. Nĩgetha maomboreci maya twĩke twĩ hamwe. Thengiũ ũrathiĩ igũrũ mũno na mwagĩrĩirwo nĩ njeti yothe ya Kamara. Rĩu wa bũrũri. Ndiugera twĩna thimũ ĩngĩ tũngĩoya kana aya tũthome message cigana ũna ai atĩ maomboreci twĩke twĩ hamwe. Thank you Gatheru. Aya Martin Karugu wa Kagwathi akauga atĩrĩrĩ Mudavadi ndangĩteithio nĩ andũ maregirwo nĩ mũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano nĩ ecirie ũndũ ũngĩ mwegega. Aya thank you mũno Martin. Tuone message ĩngĩ no tũrathiĩ maomboreci. Ndimilo Keng'ori wa Magumu nake akauga atĩrĩrĩ Mudavadi arenda o kwĩyonania arĩ o ndebe-inĩ no Wanjikũ ndegũtuo thuraku rĩngĩ rita rĩrĩ mahoe kura mahotwo mainũke onao nĩ maratũgia meciria. Ndegwa Kuruga akauga atĩrĩrĩ Mudavadi na ateti a gatagatĩ magũire matiagĩrĩire gũtera bũrũri mathaa kana nĩ Raila kana nĩ handshake gũtirĩ hĩndĩ gatiba tũngĩcenjia nĩgetha mũndũ aheo wĩra. Wĩna mana ũguo we kweri. Mbũrũ Bruno nake akauga atĩrĩrĩ hau ndirona ũgarũrũku mangĩrehe 2022 tondũ already o nĩ atongoria maregetwo nĩ aikia a kura ao. Ngona hena hinya mũno atongoria aya gũkorwo na uge ũngĩgarũra meciria ma Akenya. Very good. Twira street-inĩ cia Twira nakuo kũraugwo atĩrĩrĩ niĩ ndikuona ta niĩ ndikuona ta wĩna ũndũ ũhana tondũ niĩ ndikuona ta wĩna ũndũ ũhana tondũ no nginya twambe tũrĩhe thirĩ. Ahadi ni deni. Ũraria ũhoro wa thirĩ wa 2022. Jomo Ndie kũrĩa Ruiru akauga atĩrĩrĩ gũcemania kwa Mudavadi na ex-MPs a Mount Kenya nguona nĩ gũte mathaa. Wanjikũ nĩwe ũgatua itua. Mudavadi kĩrĩa agaga nĩ focus atangĩkaheo gĩtĩ kĩa kũappointwo ndagathurwo Kenya orĩ orĩ, mark my word. Mwaura Honorable akauga atĩrĩrĩ Mudavadi ako sawa hata kama anaenda kumeet na Kikuyu ancestor. Ancestors. Hata kama anaenda kumeet na Kikuyu ancestors politicians but kura zira Wanjikũ guy nikembiwe gĩtũra ancestor. Karugo Martin akauga atĩrĩrĩ hau hatirĩ ũndũ areka aronania ũrĩa e desperate tondũ andũ ahote matingĩtũma akahotana. Na tũrĩ oro hau rĩ atongoria a kũrĩa gĩcigo kĩa Mudavadi kĩa Western ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 4 rĩ atongoria a gĩcigo kĩa Western nao maraugire Western leaders pledge to support Ruto presidency. Andũ arĩa me backyard ya Mudavadi marauga makanyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Political leaders from Western region have vowed to support Deputy President William Ruto's 2022 bid ya gũkorwo agĩthiĩ kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa presidency. No kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ kĩmwe. Uhuru augaga andũ matige siasa. No nake Ruto aronekana tarĩ siasa arahũra tondũ ira arahanire ta thĩinĩ wa campaign mode. Mahĩtia mau hena mahĩtia. Mbũrũ ngwĩre atĩrĩrĩ ateti arĩa tũĩ mĩaka ĩrĩa tũtũrĩte bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ mũteti no auge ũũ akĩmini ũũ ũngĩ na ndanakwĩra ũguo maita maingĩ mũno. Ũguo no ũkorwo nĩ augaga andũ matige siasa No ndakoragwo akĩmini mũtige siasa no kwa no nĩ woni wakwa no korwo akĩmini atĩrĩrĩ mũtige siasa ĩno mũrahũra ũũ mũhũre siasa ũũ ĩkũringana na wendi wake tondũ no akĩrĩ mũtongoria no tuguaga atĩ hĩndĩ ciothe wera andũ magere gacĩra gaka nĩko mageraga ĩhĩ nĩ ũkageraga ũgakora rĩu we wakagera ũguo na waya angĩ magera ũũ ũguo mũndũ ũrakũhũra siasa ngwĩra ndũngĩmwĩra ũrĩa gwĩka kana ũrĩa kuga we nĩwe njataga pathi yake no tareke tũcoke thutha hanini twambe tu analyze mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi just a minute na political ancestors Wacimba Kimani wa Ngũnji ndirabahũra ũmũthĩ Mudavadi ũririkane mbũrũ atĩrĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 rĩ Mudavadi nĩ andũ aingĩta mũndũ wa gũcuhĩrĩra quote and quote nĩ ikanga rĩa siasa na ikanga no amenya acuhagĩrĩra ngari ĩrĩa ĩrarĩa gwa kahinda kau acuhĩrĩire 2013 ecirĩtie atĩ Uhuru ndagatuĩka president Uhuru ndakarũgama nĩ akamweherera nĩgetha akorwo na through pass gũkĩaga gũtuĩka ũguo na agĩtwo madimoni na it is very unfortunate nginya thaa ici Mudavadi no mũcuhĩrĩri handũ ha aingĩre macinani tondũ no nyambe ndĩmũrie atĩrĩrĩ we Mudavadi ta mũteti rĩ political constituency yake nĩ ĩrĩkũ tondũ mũteti nĩ augaga atĩrĩrĩ akomandaga haha ũyũ nake akomandaga haha nĩgetha tũgacemania we ũgĩkomandi kũrĩa na niĩ ngĩkomandi gũkũ rĩ rĩu tũcemanie metha-inĩ rehe andũ aku na niĩ ndehe andũ akwa no ngĩra Mudavadi arehe andũ rĩ angĩrehea Mheshimiwa atacokia kĩu ngwĩrire haha ndakwĩra atĩrĩrĩ Mudavadi has no political base base yake kwanja reke ngwĩre yatuĩkire invaded nĩ mũndũ wĩtagwo Raila right retired Honorable Raila Odinga angĩkorwo Mudavadi ena ANC ndanahota gũkinyia kura 500,000 thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo his backyard ya Western ũgũkora kũnjĩra kũrĩa kura nĩrĩgĩeterere kura ũmũthĩ Mudavadi ĩkorwo nĩ mũndũ wĩtagwo mũtongoria angĩambĩte ku unite Western ĩkaria rũrĩrĩ ĩkaria na mũgambo ũmwe gũtirĩ kũndũ divided thĩinĩ wa region teo na kũu nĩkuo mũteti wothe athiaga gwĩtinangĩria tondũ gũtirĩ mwene koguo rĩ ũngĩkorwo ũgũhota ku unite kabira yaku ĩmĩcokanĩrĩrie nĩ Kenya Kenya it will be difficult tondũ kabira 44 42 ũgĩgacirehe hamwe na ũrĩa metwo nĩ kwamba kũrehe cia mũciĩ it will be very hard njoke njuge ũndũ ũmwe siasa ici irathiĩ na mbere angĩkorwo ciathiĩ Gĩthumo icio ti siasa Ruto athiĩ akĩhingũra mabarabara Western atĩ icio nĩcio ndĩrakora siasa cia development those are the politics we want hũra siasa ũkĩhingũragĩra andũ bara ũhingũra hũra siasa ũkĩhingũragĩra andũ maĩ iyo iko sawa hau ndikuona mahĩtia na njoke njuge ũndũ ũmwe ngĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kuongerera itĩ cia ũteti nĩgetha tũkenie andũ ũcio nĩ ũrimũ reke ngwĩre niĩ ndikuona njĩra ĩyo ĩgĩthiĩ gũteithia bũrũri wa Kenya ona hanini twĩna itĩ ciĩtagwo cabinet na nĩ makĩria ya 21 ni andũ nĩ mahaũrwo kũu thĩinĩ arĩa magũa ngoro nĩ wenda kũmakunĩka makunĩke kũu mahĩndĩ cia cabinet ĩni kaĩ atakirwo mũndũ atwo prime minister well ingiuga atĩrĩrĩ na nĩngũkenio nĩ gakenia na nĩngwenda kwaria ciugo tondũ ndĩ mũthuri na njugaga mĩaka ĩrĩa ndigarĩtie nĩyo mĩnyinyi na mĩaka ĩrĩa ndigarĩtie nĩ ya kwaria ũhoro wa ma na kwĩbanga ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ tondũ gũthiĩ no maka tũgeka atĩa no nginya tũgathiĩ no nyende kuga that our president tũmwendete mũno twamũikĩria kura tũrarũa haro ĩtahana haro nginya andũ marakua nĩ kĩeha tondũ rĩrĩa twerirwo tũcokere kũrĩ atumia akũrũ na andũ akũrũ makuire nĩ kĩeha no tũmũhoe please reka tũhingũre moko twethe kũrĩa tũgũthiĩ reka tũthiĩ Koinange twethere mũtũrĩre witũ kũrĩa tũgũthiĩ because twaga kwĩbanga politically no no ngorira areka ũguo nĩ kũbanga arabanga andũ ake today andũ ake mandĩkĩtwo wĩra mũno mandĩkĩtwo wĩra unbelievable second gakuya ngwĩciria nĩ twakinya handũ ha kuonia atĩrĩrĩ ũhoro wa ũkabira tũtigane naguo ngwĩciria ciacia cio rĩu rĩ nĩ tũthome nĩkĩ iratũbundithia nĩ twakinya handũ cia gũtuonia ũkabira ndũgũtũteithia tondũ president atuĩka president ti wa Gĩkũyũ ti wa Jaluo ti wa Baluya nĩ president wa kĩ wa bũrũri ithuĩ ateti arĩa twĩho tũhingũre mũtwe witũ tũ focus gũteithia andũ aitũ kũrĩa tũthurĩtwo tondũ that is the most important thing tondũ ũngĩrora rĩ ona Jesu augire wambe ũhunjie kĩ nĩ Judea ĩruo kama wambe ũhunjie kĩ wambe ũhunjie Jerusalem wambe ũhunjie Jerusalem ũgĩcoka gũthiĩ ũreka atĩa Mudavadi gũtirĩ kũndũ ahunjĩtie nĩ ahunjie gwake angĩkorwo nginya gwake his area MP ndarĩ kĩama gĩake rĩ are you seeing ndarĩ kũrĩa arathiĩ second nĩ ngũmũhoya andũ aitũ Tũtige confusion. Ngwĩciria mũndũ ũrathiĩ na right direction nĩ deputy president. Ararũmĩra Uhuru ũrĩa augire atĩrĩrĩ, tũtige ciaca tũthiĩ we kũrĩ waku yauga. Tũkahingũre wĩra, nĩ tũkahingũre, tũteithie makanitha, nĩ twĩke maũndũ marĩa mangĩ, twendelee nginya 2022. Na Wanjikũ ndakũhoya, eterera mũndũ wa mũracemania nake na mũcommunicate nake. Mũndũ wa kũnyitĩrĩrwo kana mũndũ wa gwetherwo gĩtĩ mweherere. Niĩ ndamaka mũno hau he handũ wathoma na no nyende thome itana respond hau. Wari horo wa Kalonzo nĩkĩ wari horo wa Kalonzo? Kalonzo rĩ, ndathomera hau wega. Arauga hatirĩ deal menayo. Kalonzo rĩ, nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka namba 5. Kalonzo nake rĩ, ũyũ nake no wa maombolezi. Nĩ mũ maombolezi onake. Kalonzo ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 5 mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri augĩte atĩrĩrĩ, I have no deal with Uhuru says Kalonzo. Ĩyo nĩyo headline ya ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 5. Akauga mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ augĩte atĩ hatirĩ ngirimiti mekĩranĩire na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Kalonzo agathiĩ na mbere kuga atĩ no ihinda rĩrĩ mena mĩario na Uhuru na ngirimiti o yothe ĩngĩkorwo ĩho nĩ ĩgũkorwo ĩkĩigĩrĩrwo metha-inĩ nĩgetha ya. Thank you nĩ ciugo icio wathomera. Ndĩrenda gũcicokia ũrĩa cioka tondũ mũguĩ wa ũtukũ ũcoka nginya areka atĩa? Okĩra. Mũndũ ũrĩa wetire Kalonzo watermelon nĩ amenyete. Ndauga ciugo icio nĩ kĩakuya. Aratwĩrire rĩngĩ owe mwenyewe. Nĩ spana boy rĩu. Nĩ spana boy na nĩwe ũrĩkuaga mũhuko wa Uhuru. Na ndakenda mũndũ ũkũmwĩra ũndũ ũngĩ ũtiganĩte na Uhuru nĩ makamenana. Nĩ ciugo ciake. Ũregire kũrehe ngathĩti icio igĩrĩ kana media tũthomere ũrĩa augire. Ũcoke rĩrĩ, reke ngwĩre, tũthiĩ tũkĩhũraga andũ technical knockout. Ũgatũrehe ũrĩa mũndũ augĩte, ũrĩa arauga rĩu. Mũndũ nĩ watuĩka spana boy, nĩ watuĩka mũndũ wa briefcase, tondũ nĩ wateithia ũhoro wa mathiko manyu, manga ma thũngũ kana ma kĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkenda tondũ nĩ warigwo ngundi ya nda. Wakuigwo ngundi ya nda wahũta rĩ, ũgacoka ũkambĩrĩria ruga ĩngĩ. Ũrakiugire we nĩwe ũrĩkuaga mũhuko wa Uhuru na ndũkenda ĩtathomera. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Gũkũ kwarĩ mweri wa 11 mweri 9 na augĩte I also want to be Uhuru spana boy Kalonzo. Kaiga atĩrĩrĩ, rũgano rũrũ rũkauga atĩrĩrĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mweri icio mweri 9 mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ augĩte atĩ nĩ ekũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri na kĩama gĩake nĩgetha marute wĩra hamwe na kĩama kĩa Jubilee. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa baba wao athikagwo kũrĩa Saikuru thĩinĩ wa Kitui, Kalonzo akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrehe ihĩngĩca o rĩothe gatagatĩ gake na ũnyitanĩri ũrĩa menaguo na mũtongoria wa bũrũri. Kalonzo said he will not mind being Uhuru's spana boy, kana akauga we ndegũkorwo akĩmena gũkorwo arĩ KYM kanda ya My moko. brother, nĩ ndacokia. Nĩ tũhũre technical knockout andũ mainũke matige gũtũthĩnia. Matige gũthĩnia Wanjikũ. Andũ nĩ mathikwo Wanjikũ. Nĩ ũĩ nĩkĩ kĩratũma ũguo? Ũngĩarorire body language ya Kalonzo hingo ya celebration rĩrĩa Uhuru ahũragĩra saluti ya Raila. Na no nyende ona nibundithie president witũ, ndũngĩhũrĩra mũndũ ũtarĩ mũthigari kana mũndũ ũtarĩ soldier salute. You cannot by law. You cannot. It is completely different. Koguo rĩ, Kalonzo akũhũrwo saluti hingo cia nĩabirire. Akĩigua Commander in chief. Commander in chief. Akĩhũrĩra andũ thuruti. Mũndũ thuruti mũndũ ũtarĩ na madaraka. Mũndũ ũtarĩ portfolio. Mũndũ ũtarĩ portfolio, mũndũ ũtarĩ mũthure nĩ raia. Are you seeing? Let me tell you, ciaca iria ciho rĩu rĩ, na Gakuya nĩekugĩte, it is total hypocrite. Nĩ total hypocrite, nĩ total ya gwetha irio cia nda ũrĩa mũndũ ekũrĩa. Let me tell you, tũrĩ ũragithagia andũ, Gakuya, ũragithie andũ, ũrumane, wĩke maũndũ marĩa ũgwĩka nĩgetha wĩtwo na heo position. Ũguo nĩguo tũrĩkaga. Icio Let nĩcio me ciaca tell cia you, Kenya. angĩkorwo icio nĩcio ciaca cia Kenya rĩ, Wanjikũ nĩekuma hau. Tondũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Just the other day, Uhuru tũkĩmũhoera kura ciugo iria atwĩraga. Nĩ mũgwĩtĩkĩra hotwo nĩ kĩmũndũ gĩkĩ? Aca. Aca. Njama, nĩ mũkumĩra. Jeci. Jeci nĩ mũkumĩra. Mangai nĩ mũgwĩtĩkĩra hotwo nĩ kĩmũndũ gĩkĩ? Mangai, thuraku thuraku, kumĩra kumĩra, gũikia gũikia, nĩguo twaugaga. Gũkindĩra gũkindĩra. Gũkindĩra gũkindĩra. Rĩu ũmũthĩ rĩ. Rĩu kĩmũndũ kĩo kĩ maguta-inĩ. Rĩu kĩmũndũ kĩo kĩ maguta-inĩ. Rĩu rĩ, tũrabundithio tũrume mũnene witũ kana tũkorwo twĩna mĩtugo ĩtarĩ mĩega ya kũragithia andũ nĩgetha tũthaithwo. Ũngĩrora medal ĩrĩa yaheanirwo rĩ, I don't think we need medals anymore. It has no value at all. Let me tell you, it has no value. Andũ arĩa marumanĩte mũno reka ngwĩre Joho na reka ngwĩre, let me tell you one thing, niĩ mĩaka ĩrĩa ndigarĩtie, I will never be sycophant of anybody. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ndũngĩnjĩra ũmũthĩ ndore njĩra ĩno na ndwe na ng'ania na njĩke ũũ ũcoke ũndige bara ũtanjĩrĩte nĩkĩ gĩtũmi ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ wambagĩrie kũnjĩra lugha tofauti. No rĩu rĩ, horera ũguo mheshimiwa, horera ũguo. He maũndũ ũtangĩtĩkĩra. Ngeithi ici Tondũ tũite njohi kũrĩa andũ matũraga na cira nginya ũmũthĩ. Ngeithi ici cia Uhuru na Raila rĩ, tondũ nĩ ndĩrathikĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa ũyũ wa Tyranny of Numbers, Mutahi Ngunyi. Ndĩrathikĩrĩirie Mutahi Ngunyi akiuga hihi no korwo handshake ĩno yarĩ premature. Handshake ĩno rĩ, he handũ ĩgũka haha mbere gũtũthumbũra, tondũ thaa ici rĩ kwĩna thayũ bũrũri-inĩ na andũ othe waria nao nginya arĩa mahũraga thimũ gũkũ na makandĩka message rĩ, andũ maugaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri nĩ thayũ, tondũ andũ nĩ marahota kũhũra biacara ciao, andũ nĩ marahota gũkorwo magĩthiĩ wĩra na nĩ kũhorerete mũno. Handshake ĩno ya mũtongoria wa bũrũri na Raila Odinga rĩ, kũringana na inyuĩ rĩ, nĩ goka gũtũrũma na gũkũ thutha baadaye? Ĩĩ angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩaiguithanĩirio under the carpet gĩtoĩkaine ũngĩkĩaga na tũtiririkane ciarĩ irĩkũ hingĩ kũhinga rĩ, ta rĩu angĩkorwo referendum yaciretwo na gũkũ rungu nĩ andũ erĩ rĩ, na kandi ĩkahithwo rĩ, ithuĩ tuoe atĩa? No na reke ngũre nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, no wega angĩkorwo we nĩwe mwene mũciĩ mũkamba mũgacokania ndundu na mama harĩa nĩgetha mũgeni agĩũka rĩ makamenya nĩkĩ. No rĩu tũgũkorwo atĩ we nĩwe ũĩ wiki mũgeni nĩoka ndũyũkĩte atĩa. Ũhoro ũyũ ndũkũreke ngwĩre nĩ ũhoro mwega harĩ bũrũri, no angĩkorwo kwĩ maũndũ mathiri maiguithanĩrio gũcoke gũkorwo kwĩna kwĩ mũndũ ũtakahingia, no ndeto icio ciahota gũgatũrĩa. Koguo rĩ, niĩ ndikuona tũtuĩke atĩ handshake tũgũcioha ituĩke nĩko kabathi ga gũtindĩka andũ 2022. Atĩrĩ mheshimiwa Kimani, handshake rĩ yarĩ njega, yarĩ njega tondũ wa rĩrĩ, immediately handshake yoka rĩ, bũrũri nĩ wahorerire na gũkĩgĩa thayũ na andũ magĩcokereria maũndũ mao kama kawaida. No rĩu, sorry to say this but I have to say it, mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga nĩ mehithĩire a Kenya tondũ matirĩ maumũkana wega atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ maiguithanĩirie. Ta rĩu kwĩna nyamũ ĩno ĩtagwo BBI, Building Bridges Initiative. Andũ matirĩ mathererũkĩrwo nginya nyamũ ĩno rĩ, what exactly are they looking for? Nĩkĩ gĩkĩ kĩaiguithanĩirio nĩgetha BBI ĩthondekwo, na tũrenda BBI yoka na maumĩrĩra rĩ, tũgeka atĩa na maumĩrĩra maya? So haha hena kwĩhithanĩra na nĩ wega andũ me thabarĩ ĩmwe rĩ tũkahingũkanĩra. Tũngĩnana na mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri nĩ tũgũthiĩ gwake rĩ na twĩrane tũgakũra Nairobi thaa 2 cia rũcinĩ, thaa 2 nĩ bathiĩ kũmũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũkũrire, niĩ ndĩ Westland, anjĩre hĩ niĩ ndĩ thutha thiaga nĩ ngũgũkora ha. Andũ me thabarĩ ĩmwe nĩ meranaga ma, tũkerana atĩrĩrĩ, haha nĩho tũrĩ, nĩ tũkũrehe ng'ania, no twamũrehe on these terms na twamũrehe tondũ tũrenda gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. No ririkane thĩna wothe ũrauma haha mbũrũ atĩ nĩ kwarĩ na ũiguano mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 atĩ Uhuru egwathana mĩaka 10, arĩkia 10 rĩ nake Ruto athane mĩaka 10. So Ruto na andũ ake rĩ mona rĩu haha nĩhoka mũndũ ũngĩ wĩtagwo Raila rĩ, na nĩ ahĩmbĩrio na nĩ arahĩmbĩrio na njĩra nene rĩ, ona wĩ mwĩrĩre kĩĩranĩro kĩu rĩ ndũngĩigua wĩ mũndũ comfortable na ndũngĩkorwo wĩ mũkenu, na hau nĩho thĩna wothe ũrauma, na hau nĩho thĩna wothe ũkambĩrĩria. Ndauga atĩrĩrĩ, you see, na I have said this and nĩngwendaga kuga ũguo, korwo nĩ tuone Uhuru, Raila na Ruto magĩikara thĩ makabanga kĩrĩa mekũbanga na kũu rĩ, ithuĩ tũtirĩ na problem, nĩgetha matigaturie mũndũ ũmwe. Tondũ reka ngwĩre kĩndũ kĩmwe, nĩ tũgatuĩrwo cira 202 Kalenjin othe marĩ thutha wa Uhuru, nĩma na twarĩ kanua gakuya ũrĩa twagũire, marĩ thutha wake 202 all of them, na agĩtĩkĩrwo kĩama nĩ Moi, tũgĩtwarithia tũkĩgwa, akĩhũrwo nĩ mwĩhia Gatũndũ, niĩ ngĩhũrwo nĩ Koigi kũrĩa. Haya, nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ no ũrumire KANU na ũrume Moi nĩgetha ũcagũrwo. 2013 moka mahũra kura me hamwe, maigĩrĩrwo kĩgenyo gĩa kũragana atĩ nginya kũrĩpu nĩ ũhoro wa ma mena Ruto twacira mahoya twathiũrũrũka nginya nyina wa Uhuru aigĩrĩra Uhuru na Ruto moko, twahoya twahoya Ngai atungatĩri maumĩra mahoya Ngai, Ngai aigua mahoya maitũ. Na Ruto nĩwe werire Uhuru, reka ngwĩre nĩ tũthiĩ ithuerĩ tũtige twanyitithania community itũ. Ona tũngĩkohwo andũ aya tũgatiga mekĩ me kĩndũ kĩmwe tondũ twathi matarĩ kĩndũ kĩmwe nĩ mekoraga makoragana. Ngai akĩigua akĩmahe bathi twoka 2013 17 maũndũ ya kaigana mwaka 2017 maikĩria Uhuru kura nĩma twagũthwo nĩ maraga toro tũcokere gĩthurano. Niĩ ngĩciria Kalenjin nĩ mekũra. Let me tell you, Uhuru nĩ ũndũ wa shock ĩyo rĩ as a president ĩtandũ nĩ ahotete shock ĩyo yamũnyitire rĩ nĩ aiguire ũhoro ũcio wamũnyita mũno na arĩ very down. Ruto agĩũka akĩmuoya akĩmwĩra nĩ tũthiĩ na nĩ tũgũcinda na agĩtongoria nginya mũico tũgĩcinda. Niĩ ndĩ mbere ya Ngai, I cannot lie. Kĩrĩko gitũ gĩa gũthiũrũrũka tũkiugaga ũyũ nĩ mĩaka 10 no nĩ mĩaka 10. Kĩrĩko kĩu, let me tell you, I cannot break it. I better lose the seat no ndũgame na kiugo gĩa kanua gakwa mbere ya mwathani. Kiugo kĩa mũthia. Kiugo kĩa mũthia nĩ kuga atĩrĩrĩ, Wanjikũ nĩwe wĩna ũhoti. Andũ nĩ matige gũtwĩra atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna kura ciĩ gĩkabu. Wanjikũ nĩwe ũkauga ũrĩa tũrutĩre Wanjikũ wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Rĩu tũrecirĩtie maũndũ maitũ mothe nĩ megũka wega. Let me tell you, rĩu vacancy cia mawĩra ciothe iroretio Gĩthumo, budget yothe mbeca ciothe iroretio Gĩthumo, nĩo maraheo rĩu mawĩra mothe na mbeca nĩguo maraheo. Ithuĩ ũhoro wa kuga winner takes all, it is not in me and I don't know it. Heana ndũmĩrĩri ya Christmas haha mheshimiwa. Ndũmĩrĩri ya Christmas igũrũ wa mau mothe Wanjikũ wĩna hinya na mũmenye atĩ mwathani nowe ũngĩtũigĩra bũrũri ũrĩa wagĩrĩire na mũmenye haha tũrorete nĩ Christmas, gũkua kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Mwĩtĩkĩre gũciarwo, mwĩtĩkĩre gũciarwo kwerũ no gũtũrehere baraka tũngĩturia mau tũhoere Ngai bũrũri ũyũ ũciarwo rĩngĩ. Tondũ reka ngwĩre bũrũri ũyũ ũtangĩciarwo rĩngĩ kũrĩa ũrorete ũrorete kũndũ. Mũrĩe Christmas njega arĩa tũtekuonana tũgũkorwo twĩ hamwe. Delegation ĩrĩa yũkĩte kuma America kũnyona, I'm waiting na tũgũthiĩ nawe kwĩ delegation yumĩte America marenda tũthiĩ kuo andũ 7,000 makanitha 12 mena message. Asante mheshimiwa. Bũrũri mũri ngwenda kwĩra mũkenya matukũ marĩa tũrĩ nĩ atĩ bũrũri ũyũ tũtikareke ũthiĩ ũigĩrĩrwo ngo makũmbĩ igũrũ. No nĩ wega ũngĩgacera na mũndũ ndũkanamũhithĩre kahiũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta arata mũthiĩ na mũndũ na we ũtuĩte nĩ mũrataguo no mũndũ ũcio ti mũrata nĩ akũhithĩire kahiũ. Koguo ndĩuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na thirĩ wa mũndũ no ningĩ nĩ wega kũririkana karĩko tondũ andũ manacera na makagĩa karĩko no wega karĩko kau gakahinga na nĩgetha andũ makahota kũmenya gũikarania na andũ gwĩkarũma. Na njĩkĩrĩrie na kuga atĩ maũndũ marĩa twĩnamo mathaa maya ithuĩ ta thuraku kwanja cia Central Province ithuĩ tũreciria rĩu mĩaka ĩrĩa mĩtigaru nĩyo twagire kũgetha. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na maũndũ ta marĩa Kibaki atigire barabara ta ĩno ĩtagwo super highway ĩgĩkinye narĩ ĩkinye Nyĩrĩ kana ĩthongathonge na hau. Ũguo ndĩreciria atĩ ona ikĩgagĩrwo andũ acio angĩ nĩ tũririkanwo. Asante sana tũrĩkĩrie Gathaia. Thank you Mbũrũ ona nĩ kanya gaka thĩinĩ wa Kameme TV. Ngũrĩkia on a very different note. Njũrie ministry ya gĩthomo kũhĩtũkĩra Minister Amina Mohamed matige kũrehe confusion thĩinĩ wa bũrũri. Gĩthomo nĩ kĩndũ very sensitive na kĩndũ gĩgũkũbatara mĩbango mĩega na mĩbango mĩkinyanĩru. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũrorwo na ũrorwo na kinyi. Tũkĩrĩkĩrĩria thank you mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũgũkĩra rũcinĩ na ũgatwĩrorera na ũgacangĩra ndereti iria tũkorwo tũkĩaria tondũ twahota kwaga kuonana rĩngĩ mwaka ũyũ kĩrĩa kirithimathi na ũrĩa na njĩra njega mũndũ wĩnacio agayane na ũrĩa ũtarĩ na twĩmenyerere mũno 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 mabarabara-inĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ tondũ mĩtino mĩingĩ ya barabara nĩ ĩkĩkaga. Wona wakunda nyamũ ĩno ĩtagwo njohi we tigana na ngari kuo nĩgetha mwathani atũmenyerere ithuothe tũkĩrĩa thigũkũ na Januari yoka tũgacemania tũrĩ agima na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gwaka bũrũri. Thank you. Njĩtagwo Gathaia Dennis. Shukran board chair. Mheshimiwa nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka. Asanteni sana mũrathimwo mũno. Ũthiĩ wega watu na nĩ ndĩrenda tũgĩũka twarie ũhoro wa gĩthomo tondũ we are frustrated. Andũ aitũ nĩ frustrated. Tũtiakaga cukuru tũgaka cukuru wega igacoka irĩhagwo andũ angĩ andũ magathiĩ gũteo mũtitũ. Ministry ya gĩthomo nĩ mwaheo message kuma gũkũ mũtiga gũ confuse ciana.